Karibu sana mchungaji. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono kwa hewa na mnai na mnai na mnai. Mwe sawa? Mwe kwa pio. Tugoshe Ngai. Herwe ndira inire rweru muno. Ndirarwikirire ira mwena wa YouTube. Neruo kwamba gutukania rwa mbere. Rwitagwo ucio mwihoki Ngai. Shoke udukanĩria na rwĩmbo rwĩtagwo kaũndũ kamwe no shoke udukanĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu ũrĩkie na mũthenya wakwa ithe hau ti hega na nĩkĩ mũkĩhana ta mũrakarĩte mwĩ sawa kĩrũgame itwĩre Ngai o kaũndũ haleluya wapi nduru ya Yesu wewe hapana. Ona sifu wako kuna mukimugire hudhumu. Wapi nduru ya Bwana Yesu wewe? Sijasema yangu, nimesema wapi nduru ya Bwana Yesu wewe? Amen, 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 amen. DJ tafadhali. Haya kila mtu piga makofi namna hii. Nasema pigia Yesu makofi ya juu.
nyingiraga wega na no ndainete ndio kana uhurire rwimbo rwa mwisho rwetagwo nduri watera riria ngoro yakwa enda ngire ndagwitukaga kwa mukeria kayo makwa iuheaga ngoro yakwa keria yakoya ekyo ngotungu atea. Thank you. Hiyo wimbo wachilia jamani, na weke volume juu kidogo.
Thank you. God bless you. Gaya Muradima. Asante sana. Haya. Hore mutugatiri witu Sammy rohero wega. Wadaga mutugatiri. Ukosoko ha kidogo. Soko ha kidogo ndagika imwe. Tondu ni njuwe. Ndi guthi urathi. Na nduri itheru. Na tondu wona wathi tutikuona ringi umuthi. Ndi ngwendaga ni tondu gukuhora ndirakuhora usupport buro ufakite kumusupport tondu yakingira ndo gukorwo wiho. Awithiega. Ini. Sawa, namba ni weno 0703 Etwega Sammy mwe kindu. Etwega. Aikoni mwake ni Sammy kwa wapi makofi kwa Yesu wewe. Wapi kelele. Haya. Namba ni 0703 365 962. Yes. Haya. Nadakwira Sammy mwe shilingi 5,000. Murigiti. Thank you very much. Dakwira ma Ibrahim. Nisiadi ku Ibrahim. Mutige kyogo gadwa Ngai kogwe kamoko makugwo. Nongiona mundu tareko gwena githito njege keiria tarenda kigwe. Rorocio wina githito, rorocio muriganete wina githito tareko gwo. Ningĩ no getigĩre ningĩ atĩ gũgĩka atĩ twĩthambire ithuothe kĩroko. Ndiĩ nĩ twethamba kũguo gũtirĩ mũndũ